Nĩ maabitha a kũhĩtana na mĩtino kuuma kaũntĩ-inĩ cia Kiambu, Nairobi na rũhonge rwa borithi makĩonania ũtaaramu ũrĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra thutha wao kwamũkĩra gĩthomo gĩa kũhonokania mogwati-inĩ ta ma nyũmba kũmomoka kuuma kũrĩ gĩkundi gĩa Polish Center for International Aid PCPM. I am confident that the knowledge, skills and capacity developed through this initiative will significantly contribute to reducing the number of victims of construction disasters, particularly in densely populated Nairobi metropolitan area and elsewhere. Maabitha 75 nĩo mambĩte kwĩgwatĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ kĩa ũhonokania nginyagia wa mĩtino mĩũru ya barabara rĩrĩa yahanĩka, gĩthomo kĩrĩa mathomete kwa ihinda rĩa mĩaka 2. But during the last 5 months, there have been 8 building collapses in Nairobi. Unfortunately, 14 people perished in those building disasters. But joint efforts of the Nairobi Kiambu Urban Search and Rescue Team and the NU Urban Search and Rescue Team, Kenyan Army, Kenyan Red Cross, Kenyan Youth Service, they have saved 28 people. Muoroto mũnene wa gĩthomo gĩkĩ nĩ kũhonokia andũ aingĩ makĩria ta ũrĩa kwahotekeka. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩkana nĩ gĩcũngĩrĩirie namba ya arĩa mahonoketio mĩtino-inĩ ya nyũmba kũmomoka Kiambu na Nairobi matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ kuongerereka. Engineer Newton Toby, CEC wa ũkui kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, akiuga atĩ nyũmba nyingĩ iria cikoretwo cikĩgwa nĩ ene kũgerera njĩra ya Google. Maybe some of these challenges that are happening, especially with the regard to collapse of buildings, is due to a result of incompetency. I would wish to state that the challenge with regard to these constructions is not lack of engineers. We have enough engineers that have been trained and certified, but the challenge that we have is that sometimes people want cheap things. Mothekeda gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩkana no kĩo kĩrĩ na ũgĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro na nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa ũteithio mũnene. We don't hope for strategies. Actually, as rescuers, we don't love strategies. Some of us have suffered deep depression back then as we rescued in our missions, so we don't love them. But if it comes, as I said before, we will be ready to do our mandate, to search and to rescue. Ngiribotera Inooro TV kuuma Kiambu taũni-inĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.